Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Jesu witu amwende muriega muri arathime nie ndi mwega Jesu Kristo ni anjikaritie wega na kirigiriro kia muoyo na ndi mukenu. Umuthi ndoka kumumiriria andu ari othe especially ari maikaraga diaspora na ndimwire ati Ngai ni atwendete na Ngai ni aturoraga o haria turi na ndirenda guka na muini ugwitwo Jane Muthoni aikaraga kuri America kuu ni kwaikaraga na ciana ciake na muthuri wake. Kuringana na story iria cirakiario ni ati Jane ni akiri ariu a nyina amwe magikoragwo muci no ngi makoragwo nake kuri America. Amwe wao ni okite kuhoya uteithio mtandao-ini ni kuga ati ena gathina nako kana ena tumaundu aragithiira through ni murwaru ndaraigwa wega na yarakihoire uteithio kuri andu ha wendi mwega mamuteithie nigetha ahote guthondekwo maitho kana ahote gugikorwo akiheo irio cia kuria. Na story yo igagikorwo na maundu maingi makiri ku mtandao-ini ukorio kana Jane we niwe ukirekereirie mamu wanyu mwina muru wanyu kucio mwinake ku America kana mamu ni tutantra mwina tuo no kwenda reda attention na andu aingi magoka makaiga toxic parents angi makaiga Jane ni urekereirie mamu wanyu mwina muru wanyu kucio mwinake na magagikorwo ni andu ni undu urakirigithia andu no ndirenda guka kuga atiriri muciari ni muciari wa bata muno na ni muciari wagirirwo kuroro. Angikorwo wina muciari ni muciari wakwa ni akuire 2014 ndirio guku UK na undu misaga ni gukorwo kono ngoro na muciari wakwa no ngoro na maitu ni ndirikanaga ndiri baward ni kuigwa ruo ngita mami witu na mami witu ni mukwirima yuga mami witu niguo ndacokirio ndirio riba wodi ngiririkana woi mami witu ni ahurukire. Koguo wina muciari waku muoyo ni kindu gia bata muno tondu he maundu mamwogeragira through ukaiga na rikoro mami witu ekua hoere na riko mami witu ekwende muhurire thimu anjire tukae kumaka ona atari na kindu arahe tukae kumaka maundu ni mekwagira. Koguo muciari wa mundu ni mundu important muno kana ni baba wa mundu kana ni mutumia kana nyina wa mundu and especially mahinda-ini maya ni hakinyaga handu muciari agakorwo heiji gikinyaga agakorwo ni arenda attention muno na tutikuria tondu yo ni iji koragwo ho ugakora muciari ucio ni arenda utinde ukimuhurira thimu o muthenya. Muciari ucio ni arenda gukwira kaundu karia aragerera through na matigukiurio tondu ni kaiji gakinyaga na rimwe no aremo kumenya ati no uremwo nginya ni kuhurira mundu thimu we murimo ni tondu wakaga na shift no wakaga na program ni guthiaga ugekora taru ni gathaa gakwa kuma thaa 9 ndingihota kwaria na mundu muci tondu thaa 9 niguo ndira manage ciana ciakwa ringi niguo ndaima wira kana kini hindi ndirageria ku manage ciana ciakwa nyone ni atia gugikinya thaa 2 uguo thaa 2 nigetha ndore kana ni makomire ni mekiri atia ngirutaga mawira mangi eu ona riria ndiraikara thi gakorwo ringi ni thaa 3 kuria muci ni thaa 7 andu ni makomire riu ugakora mahinda ni manyitanire muno na ti kwenda ona ringi nduri uraria na mamu wanyu na nduri uraria na ona andu aria muciaranirwo nao. Koguo rimwe tigagai kuona ni gukira tukirite tutiraria na andu aria twitaino nao ti kwenda ni muturire kana uprogramu guku na wa programu mundu rimwe ona ndagika ciaku igiri cikoragwo kana ikoragwo ci very important. Koguo mamu no akorwo kana nyina wa Muthoni no akorwo akiona ringi tarekereirio no ni maundu uria makoragwo mahana keria tu ni igienda kwira Jane Muthoni we ni wo program uri ikoragwo America na ona maundu maingi maria mundu maisha maria andu maikaraga ona muona maikarite America kana kuni maisha very costly muno maisha you have to work hard no menye urirayaga na mushara uria wandikirwo kana mushara uria unyitaga ni hakinyaga handu ugakora tariu ungikiuga ndukiri na kindu kana mushara waku ni wathira ndukuhota guthia ati woe marigu na haho thio kendie na hau aca urirayaga na kiria urutire wira na
ngakĩũria atĩ Jane mamu nĩ tũrakĩona gĩkaya na nĩ kũrakĩrĩkana atĩ nĩ ũteithagia mamu wanyu, tondũ nĩ kũrerĩkana he hĩndĩ athire JCM akiuga angĩkorwo indo nĩ cia kũheo bũrĩ no nginya ona ningĩ heo bũrĩ, na no sawa gũtirĩ na thĩna, no Jane nĩ araiga nĩ aheaga mamu wao irio. No niĩ kĩrĩa ingĩona thĩna ũrĩa mũtumia ũyũ enaguo nĩ loneliness nayo, na Jane ũrĩa ũngĩ ingĩkũria nĩ atĩ carĩria, tondũ nĩ wakĩte mũciĩ mwega wa mamu wanyu, carĩria mamu wanyu mũndũ kana mũndũ ũngĩikara na mũtumia ũcio, onokorwo we nĩ kwĩyandĩkĩra ũkwandĩka mũirĩtu ũcio kana mũndũ ũngĩteithia, kana ona mũtumia agokaga akamũrutĩra wĩra ũrĩa ekũmũrutĩra kana magaikara nake. Although nowadays ti ũrĩa gũkĩrĩ kwega ona gũkĩandĩka mũndũ ũcio, tondũ mamu wanyu nĩ aroneka ena loneliness, na rĩu nĩkĩo na wona aratinda agĩcomplain ciana ciake athuri mwanake ũrĩa araiga atĩ ena kũu mũtaro, ningĩ agacoka agagĩcomplain ciana ici cia mũirĩtu ũyũ wake wakĩhurũkire, tondũ nĩ arona aya no njoke njikare nao, no ndararĩkia nake kũmenya atĩrĩrĩ andũ aya nĩ agima, na andũ aya marĩ agima rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ mũgima, ona ciana ici irakĩrwo nĩ cia mwarĩ wa nyina, ici cia ciana cia ndigwa, angĩkorwo nĩ ng'ima, gũtirĩ mũndũ wĩna right atĩ kuga atĩ nĩ egũgũteithia, tondũ ona we mũgima, na we mũgima unless wĩna special need nĩ ũkiuge nĩ ũgũteithio kana Jane nĩ egũgũteithia. No angĩkorwo we mũgima, we mũirĩtu kana we mwanake, kana ona we brother ũcio wake arerĩkana ena kũu mũtaro, we mũgima wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩcarĩria kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcarĩria. Ndũngĩhota atĩ gũgĩtegemea Jane ena ciana ciake, ena mũthuri wake, ena biru ciake arenda kũrĩha kũrĩa Amerika, na rĩu rĩ mũtingiuga atĩ mwagĩũka gũikara hau mũtirĩ ũndũ mũgwĩka kana gũtirĩ wĩra mũgwĩka, mũretegemea Jane amũhe irio inyuothe, ahe andũ acio othe na mabatara manyu. Ona inyuĩ mwena need cianyu mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩruta wĩra mwĩkũrie, mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩka maũndũ, ona ũcio ũrorĩka atĩ nĩ anyuaga naku, onake agĩrĩirwo kũruta wĩra, tondũ nĩ mũndũ adult, ne mũndũ wa adult agĩrĩirwo gũthiĩ gũcaria wĩra, o ta andũ arĩa angĩ othe Kenya matarĩ na andũ ao me diaspora mareka. Gũtirĩ acio othe marokĩra magathiĩ gwĩcarĩria maũndũ mao, magathiĩ kwĩrorera maũndũ mao, biacara ciao, tondũ matirĩ na andũ ao me mũrĩmo kana andũ ao makĩrĩ na ũteithio. Nĩkĩo kinyaga handũ ũkerwo atĩ nĩ wetĩire, no ti gwĩtĩĩa, nĩ tondũ nĩ ũrenda ona andũ acio nao mahote kwĩrũgamĩrĩra, nĩ ũrenda ona andũ acio onao matige gũtegemea andũ angĩ, mahote onao kwĩrorera maũndũ, tondũ God forbid mũndũ angĩthiĩ rĩngĩ gũkorwo nĩ akĩhurũka rĩ, no ũrĩ gũgĩteithagia kana no ũrĩ kũgũragĩra mũtu ũcio ũrakiugaga. Haha handũ aya marerwo a ciana cia mũirĩtu ũrĩa wahurũkire, angĩkorwo nĩ agima mwagĩrĩirwo gũthiĩ kũruta wĩra na mũthi mwĩikarie, tondũ ũguo nĩguo Jane arona mwagĩrĩirwo gwĩka, na nĩ wega nĩgetha nĩ mũgwĩkũria. Na angĩkorwo Jane nĩ araigua akĩritũhĩrwo nĩ maũndũ macio rĩ, Jane ndũkĩandĩke mũirĩtu wa wĩra nĩgetha ikaragie mamu wanyu na ahotage kũmũruta ihoru, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Rorera mũtumia kana mũndũ ũngĩandĩkĩra mamu wanyu nĩgetha amũrutage ihoru. Nĩkĩo ũraigua aragĩrania andũ acio matarĩ kũu, nĩ tondũ nĩ arona acio rĩ, na rĩu gũgũkinya mĩaka ĩyo mũtumia endaga andũ othe maikare nake, andũ arĩa metainwo nao, ona mamu wa mũndũ no agĩre mwana wa tata we, mwana wa mũrũ wa baba wao, oke maikare, tondũ ĩyo nĩ ĩnjĩ kinyaga na magakorwo mena wendo wa andũ, wanyita. No rĩu ndaramenya atĩrĩrĩ, ona andũ aya magĩũka rĩ, kwĩna mabatara maranindi, kwĩna ũteithio ũranindi, na rĩ mũrigo ũcio wothe rĩ ũgũkĩigĩrĩrwo andũ arĩa magĩciaranĩirwo na Jane kana Jane we mwenyewe, tondũ nĩwe ũrakĩoneka akĩrĩ na ũteithio. Koguo Jane ũhoro wa gũkorwo atĩ mamu wanyu nĩ ũkĩrire andũ acio angĩ makiume nja, na wakĩmera mathiĩ na ũndũ na gĩcaria alternative ĩngĩ ya gũkorwo mamu wanyu nĩ ekũhota gũikara na mũndũ, nĩgetha kana nĩ ũkũhota kũmũrorera mũndũ mwangĩikara nake, nĩgetha ahote gũgĩkũra wega kana gũkorwo atarĩ na ihoru. The next thing nĩ andũ aya maratinda makiuga atĩ endagia marigũ na kũu ekaga atĩa. Mũtumia ũcio
mukuru tondu ni ndiraririkana my mom muoyo ndangiendire guikara thi hau atinda muthenya mugima aikarite thi uguo aige mami wakwa Jane wakwa erore murimo kana waithira wa kiugo kia muoyo murimo ndiri undu ngwika ndigũthie kurima ngutinda hanjikarite tondu mwisho wa mweri waithira ni akandumira mbeca mutumia ucio endaga gukorwo akithie akimove gukorwo akiurura nigetha meciria mahote gukorwo memega na matari na maundu maramugia koguo ni Jane ndikugiria ati wire mamu ndakae kuruta marigo naku reke athie akagura tumarigo twake twithi reke athie maguru makoro na hinya mwiri ukoro na hinya joints ciake cikoro na hinya cikoro cikiumagara ati ugirie mamu athie ndie marigo naku andu aya muraiga ati endagia marigo naku reke endie ona Jane muneage magana macio 5 kana 1000 athie agure marigo macio ni mutumia wa thoko yeni reke athie endie marigo reke athie endie kiria arenda kugwika ati ona igana cia riake ni riega kana magana meri tondu ndaraikara thi na mutumia ucio ni active ni ekuhota gukorwo meciria ni megukorwo mategukoma kana wambiririe kuigwa ni anyitirwo ni dementia Jane riu ona arandika caregiver tondu mutumia ni anyitirwo ni dementia koguo Jane ndigukwira ati umugirie kwendia marigo reke mamu endie marigo okera rucini aigwa ni eguthi kugira avocado arinde athie na hau gatunyu gake ucio ni wira na wira ucio ni ukumukeep mind ciake very busy atige gukurira hau koguo ri nie ingiuga ati mamu wa Jane reke athie na mbere kwendia na aria mukuona mamu wa Jane akiendia marigo ti ati ni thina naguo ti thina gukorwo naguo no mutumia ucio arenda kumagaria meciria make na ndingimwira ati ndakae kwendia marigo macio ni tondu undu ucio ni uramuteithia mentally na physical exercise na kumuruta ihoru riu andu ihoru riu arakiuga ati enario ona guthie kumagara reke imagare kuri arenda kumagara ena hinya ni araigire ni athia kuhoyanira reke athie Jane ndukamugirie reke athie muthenya as long as ni acoka nyumba tene na ni oka tene no riu ningi gugakorwo kwina gathina kurerwo ati he ritho ritarona riu naho hau ni egukirorwo tondu andu ni maraiga acio ni he hindi eriga gukuono akinyitwo guoko tondu ndakionaga wega no angikorwo ni araigwa ni arehota andu tigai kuona ati just because ni mamu wa Jane Muthoni ndagirirwo gukorwo akiendia marigo hau angikorwo ni arahota na maitho macio mathondeko ni mekuona tigai kumugiria athie akendie marigo naku reke athie ndie ni mekumuteithia meciria make gukorwo kwaga mategukoma koguo Jane ni uri ngikwira ni ati rora mam na aria muciaranirwo nao onao no cio ngiarerwo ekuo nake $50 ti besha nyingi onawe ni uyu uguo mwina brother yaku tondu ni undu wa muciari ono kiaga gusteithia andu acia angi othe agima muciari ni very very important kumuteithia ukamutumira kiria giake kana okorwo ti uguo rakiigua tondu na wasp dryer matumirwo uria mekaga magayanaga othe kuu makagayana gugikinya thiku 5 ri agagwitia ringi agakwira ndumira 5,000 tondu riu ndikiri tondu ni mutumia witha ni agayanire na ciana ciake okorwo uguo ni urona hena hinya hena thina thie ucarie mundu wa nduka hau agoka akarehe irio akarehe kila kindu ugakorwo mutumia ucio ndari na kindu araga na ukiroreka ni egugithondekithio maitho macio araiga nigetha akihote kuona koguo andu tigai gukorwo muki expect ati Jane no nginya agikorwo agiteithia andu othe ku muci mena muru wa nyina ucio tondu muru wa nyina ucio nake na family enayo ena biru enacio Jane taguo nake na family ena biru otacio koguo ri reke tutige kumatuira muno to nginya andu ati akorwo ni guteithia nginya andu aria agima especially we adult umagara thio carie wira ota andu aria angi matare na andu aria me diaspora umagara thio carie wira thio kurie meciria nigetha utige gukorwo ugiikara uguo kana gutegemera mundu otherwise Jane ni wikite wega ni kurora mamu wanyu
na gukimwika ati mamu ni ararehaga tantrum akaiga ati no aregire kumuhe title D maybe gitumi kiria kiraigaga uguo tondu riu ri ni ukiingatiri andu aya na wamaingata wamera ndukumenda ku araiga koro title iyo D inayo kana ni ironania ritwa riri ni riakwa guku gutiri mundu ngiaga guikara guku onacio maingatitwo gutiri mundu ngiaga guikara guku koguo riu gwiciria gathina kau ga title D ni ho araiga hau ingire na power ya kuga ono guikara guku na ono guikara guku na gacoka ngona bado no murigo maundu-ini macio koguo uria ingikwira just do what you can do kumuteithia na kurora ni atia maitho macio kurora ihoru riu na mamu ni egukorwo mwega gukorwo mwega no to tantrum na ukoro kuoguo ndugatinde ukimaka muno weteithie hari uguteithia so Ngai wa muoyo amurathime Ngai wa muoyo amwike wega na ni Ngai mwega nituthie na mbere kuhoera aciari aitu na kumenda aciari aitu ni ega na aciari ni aciari marehaga kirathimo kuri ithui remember aciari aitu nio makuite kirathimo kiria giothe tukoragwo nakio koguo reke tumaririkane mari akuru o magicoka uria maracoka ukuru ucio reke tumaririkane kana ni ega kana ni oru reke tumaririkane tutingiaga kindu gia kumahe kana tuirio twa kumahe nigetha nao magagikenaga so Ngai witu murathime na mwike wega amina.